ate tuli iyo na watuona kuma gũcuitũ no twĩkaga ũru twakĩoya gwĩtĩkĩrĩka twakĩoya gũtherio nĩwe Mwathani thambia ngoro citũ thambia meciria maitũ Mwathani wainĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe twĩrirĩirie kũigua kũrĩ we Mwathani tuĩka wa gũtũtheria Baba maana tunajua damu yako inatiririka popote ulipoinua mikono yako tunapoenda kuambia Mungu atutakaze twezi kwĩra Baba tutherie Daudi nĩ kuga araugire nĩ akwenda gũtherio nĩwe atĩ aciarirwo na njĩra ya wĩhia na ithuĩ twoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai ithe Ngai mũriũ na mũtheru tunapokuabudu tunapokuinua Baba tunaomba kubarika. Thank you Jesus, thank you Lord. Tũrĩa Mwathani mawaganu mararia thĩinĩ witũ mararia makaria thakame-inĩ citũ na mahĩndĩ-inĩ maitũ ona nyama-inĩ iria Daudi agũkwĩraga we nĩwe wagathĩkire mahĩndĩ nĩwe wagathĩkĩte Baba Jehova twahoe gũtherio nĩwe Ngai. Thank you Jesus, we worship you Lord. Tunapoimba huu wimbo wa damu ya Yesu ndĩndothiĩ mbere ya Ngai wĩitũrũre wĩre Baba ndũkanjige haraihu nawe ndũkareke Roho waku andaihĩrĩrie. Damu yatiririka damu ya Kalvari hata sasa yatiririka imba damu hiyo damu damu yatiririka damu ya Kalvari hata sasa yatiririka imba damu hiyo damu ya Kalvari. Damu yatiririka damu ya Kalvari hata sasa yatiririka sema damu yatiririka hiyo damu yatiririka damu ya Bwana damu ya Kalvari hata sasa yatiririka sema damu yatiririka iba damu yatiririka sema damu ya Kalvari hata sasa yatiririka damu ya Mwana damu yatiririka damu ya Baba yatiririka hiyo damu ya Kalvari hata sasa yatiririka ita damu yatiririka iba damu yatiririka sema damu ya Kalvari hata sasa yatiririka damu ya Baba damu ya Mwana hiyo damu Kalvari hata sasa semu ita damu hiyo damu hata sasa yatiririka damu yatiririka damu yatiririka damu ya Kalvari
atas saya tilir sema damu ita damu iyo damu uya kanibali atas saya tilir damu ya Bwana damu ya Baba damu atas saya ira fafa gotherie mwire agotherie wi haria hothe uri aba ni twanyiha maguru-ini maku tukihagotherio ni thakame yaku Jehova Ngai Jesu mwana wa Ngai gaturumika Ngai ni twohoya gutherio hwa-ini wa umuthi andu aku ni magereire maundu-ini maingi angi mauga uria gutauga kugwo angi makanyange kuria matauga makanyange angi metongoria baba ni turecukirwo ni araika hwa-ini wa umuthi ni twanyiha Jehova Ngai turia na watuona kumagucirite no twikaga uru igua thotherie moko maitu igua thotherie maguru maitu theria meciria maitu theria ngoro citu baba tutherie Ngai baba tunaomba kubalika jioni ya leo twoya gwitikirika turi na thuri na nake na iretu megigongona-ini angi makirorera baba me matura-ini matiganite Jehova twoya gwitikirika mwathani twoya gwitikirika ni uraririe Musa uramwira Musa uri hakwa haria atheru nio kihinga kirahia tukigua mugambo waku Ngai na ithuĩ twoya kuruta iratu baba iratu cingĩgire twaririe iratu cingĩgire tuigue mugambo waku baba nicio turahoya ututherie nitwagutia muruthi wa Juda nitwagutia munene wa anene gaturumika Ngai we Ngai kioti na we Ngai munene umeinuliwa juu zaidi Bwana wewe ni muweza yote wewe ni mkuu wa wakuu Adonai El Shaddai nidagutia Jehova nidakwenyihiria nikuoya mwathani etekira gutwarana na ithuĩ etekira kwaria na ithuĩ hwa-ini wa umuthi nitunyite twi kigongona-ini gĩaku mwathani tũgĩkwambarĩria thambi wa gũkũgoca ona ya gũkũnenehia ya kuga nĩwagĩrĩire mwathani unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tenda Jehova Ngai wikaga maundu maria mundu atangihota gwika mundu wi thĩ ĩno aria mareiganania nawe maundu maria wikaga nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka Jehova we munene Ngai amũkĩra ũgũci amũkĩra mwĩre Ngai nĩ wega ĩra Ngai nĩ wega wĩ harĩa hothe ũrĩ mwĩre wewe ni Mungu unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tenda hawezi fanya. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Jesus. We worship you Lord. Wewe ni Mungu pasua bahari haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu bahari haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua bahari haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua bahari haufananishwi
kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni jiwe mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, toa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Baba ni asanti, wewe Ngai ũrĩa ũtangĩhananio na ũndũ oro na ũrĩkũ. Twarora riũa rĩrĩo rĩnene tũtingĩkũhanania narĩo, ona thĩ ĩno nene tũtingĩkũhanania nayo Ngai. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũiganania nakĩo Jehova. Rũhuho rũrĩa rwahuruta thĩ yothe tũtingĩkũiganania narĩo. Wewe ni Mungu, haufananishwi na chochote Jehova God. Wewe ni mkuu wa wakuu God. Wewe ni mwema, wewe ni Adonai El Shaddai. Twaina twĩ mbere yaku Ngai, twathathaia rĩĩtwa rĩaku inene, twauga we nĩwe ũtemaga njĩra gatagatĩ ka iria, ũngĩigananio na Mwathani. O we mũtemi wa njĩra, o we mũtũthondekeri, o we mũtũrũĩrĩra mũtũthĩnĩkĩri, nĩndagũnyihĩria, nĩndagũtĩĩa. O rĩrĩ ndĩrarora mĩena yothe, ngona gũtirĩ kĩndũ ingĩkũiganania nakĩo Ngai, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũiganania nakĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire gũkumio, ona nĩwagĩrĩire kũnenehio Jehova. Amũkĩra ũgooci wothe, amũkĩra ũtugi wothe, amũkĩra ũnene wothe, amũkĩra hinya wothe Ngai. Nĩ wega Mwathani, nĩtwakwĩnyihĩria, nĩtwagũtĩĩa, ona nĩtwakwambararia. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku wa mũthingu, o ithuĩ tũnyihĩte mbere yaku, tũkĩmenya ona tũrĩ thĩinĩ wa Mathew. Tũhoya nĩũgũtũhe, tũgũthagũtha nĩũgũtũhingũrĩra, tũmathiĩ nĩtũgũkuona twĩ mbere yaku Ngai. Tũgĩkũhoya twarana na ithuĩ, tũgĩkũhoya tũihũrĩrĩrie, tũgĩkũhoya wega waku Ngai, tũgĩkũhoya ndũgatũige haraya nawe, ndũkareke Roho waku atũraihĩrĩrie, tũhoya gũtwarana hamwe nawe Ngai. Ithe Ngai Mũriũ Roho Mũtheru, tũhoya gũtwarana hamwe nawe. We nĩwe weragia thingo iria citũthiũrũrũkĩirie, we nĩwe weragia irĩma iria ci mbere itũ Baba, tũngĩhũma tũgĩciambata. Baba nĩwe ũharaganiagia, nĩtũhoya kũharaganĩrio nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa Ngai, Ithe Ngai Mũriũ Roho Mũtheru, tũhoya gũtuagĩrwo kĩoho gĩothe tũikorwo tũrĩ ũkombo-inĩ, harĩa tũikorwo tũrigicĩtwo magũrũ, tũrigicĩtwo moko,
Tũraya kũrigicĩrwo nĩwe Mwathani, tũraya kũririkanwo nĩwe, tũrahoya ta ndungata yaku ĩrĩa gũtũhana arakũhoera gũthaitha korwo wanjiguo we kana ndagũcokeria gatũre nyũmba-inĩ yaku. Na ithuĩ nĩ twahoya Ngai, korwo watũigua twerũhĩrie hinya Mwathani, korwo watũigua tũhingũre maitho tuone kũraya, korwo watũigua twarĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, o ithuĩ tũnyihĩte mbere yaku Ngai, tũtoĩ ũndũ ũngĩ tiga we Ngai. We nĩwe twĩrirĩirie gũtwarana nawe, we nĩwe twĩrirĩirie kũnyitwo nĩ guoko nĩwe Ngai. Tũnyite guoko Mwathani, hana arakũhoire kĩgongona-inĩ, arakwĩra korwo wanjigua na ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ Baba, twĩkũhoya korwo watũigua Baba, tũtũranĩrie Baba maũru mothe na mbara ciothe Ngai, iria ciko ci mbere ciarĩrĩirio, iria cingĩtũtega tũgwe, marima tũngĩingĩra Mwathani tũthikĩre Baba, nduma ĩngĩtũma na mbere tũremwo nĩ gũthiĩ, ona angĩ maremwo nĩ kwaria na kuona Ngai, twahoya twarĩre na ũtheri waku Ngai, korwo watũigua hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, we warĩirie mũndũ gwĩtwo Hana, we ũracokirie mahoya ma Hana, ona ũracokia mũndũ gwĩtwo Danieli hĩndĩ aragũthaithaga atekũmenya mahoya make nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio, hĩndĩ we nĩ ũramũcokeirie, ũramwĩra Danieli mahoya maku nĩ ndacokirie o rĩrĩa ndonire kwĩnyihia gwaku. Nĩ twahoya Ngai atĩ nĩ kaba ũngĩona kwĩnyihia gwitũ hwaĩ-inĩ wa nĩ kaba ũngĩona kwĩhenjeka gwitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũrorĩrĩire Daudi ũrauga nĩnyonete ngoro ĩrĩa nyendete, ngoro njĩhokeku na ngoro ĩrĩa ĩnjĩtigĩrĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. O tondũ ũrarorire Danieli ũramwĩra kuma rĩrĩa ndonire kũnyiha gwaku noguo ndacokirie we rĩaku, na rĩkorwo wonera athuri atumia na nake na airĩtu kwĩnyihia kwao hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na rĩkorwo wonera kĩgongona gĩa Thiofila Baba kwĩnyihia gwitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ kwarĩrie ũrarĩirie Danieli ũramwĩra kwĩnyihia gwaku o rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya nĩguo ndacokirie ihoya. Nĩ twagũthathaiya ũgĩcothĩrĩria meciria maitũ, ũgĩcothĩrĩria ngoro citũ Baba, ona arĩa maratwĩrorera ũgĩcothĩrĩria ngoro ciao, nĩ tondũ Daudi akwĩra atĩ nĩ kaba ũngĩkĩra ũhoro wa ma thĩinĩ wa ngoro yake. Cothĩrĩria ngoro citũ Baba, kiugo ĩĩ kwa Danieli noguo wacokirie ihoya rĩake Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, gũtiramakania mahoya maitũ mahingĩrĩirio kũ, gũtiramakania tũnyitĩirwo kũ, gũtiramakania twarĩirio mĩario ĩrĩkũ, ũkenania atĩ nĩ kũrĩ mũraika ũrĩa ũrathiĩ kũrũa, ũrĩa ũratũma ihinda rĩrĩ Baba nĩgetha arũe Baba na ũthamaki wothe wa rĩera-inĩ, ũthamaki wothe wa nduma, ũthamaki wothe ũngĩũkĩra kĩnyume na wĩra ũyũ waku Ngai, kĩnyume na ndungata ciaku Ngai, kĩnyume na ũthamaki ũyũ Baba, ũkiuga ndũkwĩhanda na ndũgũthiĩ na mbere. Tũgakĩhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rĩkorwo Baba wona kwĩnyihia gwa kĩgongona gĩaku Ngai, ona gwĩtigĩra nĩ wega Ngai, we ũracothĩrĩirie ũrona kwĩnyihia kwa Danieli, ũracokia ihoya, amũkĩra ũgooci Ngai, amũkĩra ũtugi. Twahoya mathaithana maitũ marokinyĩra we, mũkĩra witũ ũrokinyĩra we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, we ũrakinyĩrwo nĩ kĩrĩa, we ũrakinyĩrwo nĩ ihoya rĩa Danieli. Ũrona ndungata yaku ũrĩa ĩgirĩkire na gũgweterera. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ we no twetereire, we no tũcothĩrĩirie, we no tũrathathaiya na kuuga atĩ wewe ni Mungu mpasua bahari, gũtirĩ kĩndũ kĩhananio nakĩo Ngai. We ũroneire Danieli, ũrotuonera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩa wĩ thĩinĩ witũ Ngai, wĩgocithie Mwathani, thamaka Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ona nĩ ndakũnenehia. Rathima ndungata ciaku Baba arĩa tũkũ tũkĩnyitanĩra nao even service, oh God, twahoya marathime wega waku Ngai ũroge igũrũ rĩao, ũrona kwĩnyihia kwa mũndũ harĩa hothe arĩ Baba, nĩgetha ũmũrũĩrĩre, nĩgetha ũmwarĩrĩrie, nĩgetha ũmũtũmanĩre, nĩgetha ũture njĩra, nĩgetha weherie nduma, nĩgetha weherie cio, nĩgetha weherie ngũĩ, nĩgetha weherie mozi na nena na vifungo, ukaweze kutuma malaika wako Bwana
akaweze kupigana gutiramakania kurarwirwo mwena-ini wa wira mĩciĩ-inĩ harĩa hothe andũ aku baba maragiginyana nĩ twahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũma mũraika waku Ngai na nĩgetha tuĩke wa kũrũa na mothamaki mothe marĩa mangĩkorwo mararũa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru na andũ aku me harĩa marĩ amũkĩra ũgooci amũkĩra ũtugi wothe amũkĩra riri wothe Ngai nĩ ndagũtĩĩa tũkĩruta igongona rĩrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩretĩkĩrĩka mbere yaku owe Ngai Ithe Ngai Mũriũ Roho Mũtheru thamaka Mwathani wĩgocithie erũĩrie andũ aku hinya mathambie baba na ciugo ciaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ndakũnenehia ũgooci wothe nĩ kũrĩ we riri wothe nĩ kũrĩ we amũkĩra ũgooci ũtugi wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tuge amen. Amen. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Nitũgũtĩĩa Ngai nitũkũnenehia unastahili kuabudiwa, ewe ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa, ewe ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba, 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 ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba, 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 ni Mungu Baba. Ni Mungu
ni Mungu Baba, Yahweh, ni Mungu Baba, Yahweh, ni Mungu oh Baba, Baba, ni Mungu Baba, Baba, ni Mungu Baba, oh Yesu, ni Mungu Baba, oh Yesu, ni Mungu Baba, Yesu, ni Mungu Baba, Yesu, ni Mungu Baba, Mungu, ni Mungu Baba, Mungu, ni Mungu Baba, ni Mungu Baba, ni Mungu Baba. niguo wahini uyu wa umuthi watunengereria amukira ngumo no goci na riri irogucokerera amukira ngumo no goci irogucokerera wigite-ini giaku kionene nindagutia nindagutugeria nindakunenehia muno makiria thengio gatoro muririri uyu wa gutugerio uyu wa kunenehio uyu wa kwambarario wewe ikarire gite-ini giaku kionene twahoya gutherio na kwamũrwo na thakame Jesu Kristo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twahoya gũkinyũkithanio nawe twahoya gũthiĩ hamwe nawe wĩ wa gũtĩo wĩ wa kũnenehio wĩ wa gũtũgĩrio tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ korwo hamwe na ithuĩ kinyũkithania hamwe na ithuĩ cera hamwe na ithuĩ mĩbango ĩrĩa yothe tũbangĩire hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku matheru tukienda kukwambararia tukienda gukugoca we mwandiki wandikire kiugo kia Ngai kuhitukira roho mutheru twahoya atutaurire hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ kuhitukira njĩra ya roho mutheru ni twagutia ona ni twakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twaruta mĩĩrĩ itũ ĩta igongona rĩrĩa rĩ muoyo tukienda gũgũkenia tukienda gũgũtũgĩria we utumite tukinye mathaa maya tukinye ihinda tari ni twagutia na ni twakunenehia gaturu muririri twaiga moko-inĩ maku ikore uretha gwika na ithuĩ rutorora kĩrĩa gĩothe ũrenda kũrutorora aka gĩothe kĩrĩa ũrenda gwaka tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mutheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Wow. Oya kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 62 nĩ thaa 11 na ndagĩka 7 kwa ihinda tũrĩ nini nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra ihinda rĩu rĩngĩ rĩa gũthathaiya Ngai kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Thaburi 62 mũhari-inĩ wa 1 nĩho tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 62 niho turi kwambia muhari wa 1 ngamugeithia muno na ngamugeithia thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani agocwo mwathani anenehe arĩa twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Gĩthũrai kĩa 44 mwathani agocwo arĩa twĩ thĩinĩ wa Facebook arĩa twĩ thĩinĩ wa YouTube arĩa twĩ thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus Church Theophilus TV Ngai wa muoyo agocwo mwathani anenehe mwathani atugire hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ tukamũgoca na tukamwambararia muno makĩria nĩ ũndũ wa hinya wake na ũtugi wake no thamaki wake ũrĩa tũrathimĩte naguo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ngetwo Monica wa Kuria ndĩ mũhonoku na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa kana Pastor Monica wa Kuria wa kuma Theophilus 44 wanjĩtwo ũguo nĩ ngoragwo ngĩmenya ndĩ mũciĩ na rĩĩtwa rĩu nĩ rĩakwa kũrĩ arĩa manjĩtaga mũrata mwende na no rĩakwa nĩ ndĩrĩendete mũno makĩria kũrĩ arĩa manjĩtaga namba 9 no rĩakwa ndĩrĩendete mũno Bwana tukuzwe twĩ-thĩinĩ wa Thaburi 62 mũhari-inĩ wa 1 maandĩko mangĩ makauga atĩrĩrĩ ngoro yakwa nĩ gũkindĩria ĩkindĩirie ĩgĩeterera o Ngai ũhonokio wakwa umaga na kũrĩ we nowe wiki
ndumba yakwa ya ihiga, na nowe ũhonokio wakwa, nowe gĩro rĩakwa rĩake iraya na igũrũ. Nowe gĩro rĩakwa rĩake rĩake iraya na igũrũ. Irangĩro yakwa irauga rĩangĩro, nowe rĩangĩro, nowe rĩangĩro rĩakwa rĩake iraya na igũrũ. Ndingĩenyenyeka mũno. Number 3, nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũra mũharũkagĩra mũndũ atĩ mũmũrage inyuothe, ta arĩ rũthingo rwerereku kana ta rũirigo rũrĩa rwendete kũmomoka. Number 4, maciranagĩra no getha mamũikanie mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrogo nĩguo makenagĩra. Kanũarĩ, ũrogo nĩguo makenagĩra. Thank you mom. Kanũarĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Thank you Anishia. Bwana tukuzwe. Tugukinya number 4 ni ihoya riria tugukorwo tukimake hwaini uyu wa muthi. Daudi akiuga atiriri, ngoro yakwa ni gukinderia ikindeirie igeterera o Ngai. Ũhonokio wakwa umaga na kũrĩ we. Koguo ũndũ wa mbere Daudi akimenya ati ngoro yakwa ni gukinderia. Koguo Daudi ni oire ngoro yake akimiariria. Koguo ngoro ya Daudi ndiarĩ na gĩkinderio. Ngoro ya Daudi ni ari ya gutetefeka. Na nĩ matũngĩthoma history ya Daudi kana twathoma ũhoro wa Daudi kuma thĩinĩ wa 1 Samuel na 2 Samuel, ni ũkũigua mĩtugo Daudi iria arĩ nayo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake. Ngoro yake ndiarĩ ya gukinderia. Ngoro yake yarĩ ya kuma handũ hamwe, yarĩ ya kũrũraga kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ. Na nikio aramĩra atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ gũkindĩra ĩkindeire igĩeterera o Ngai. Koguo nĩ anyitire ngoro yake akĩmĩikaria thĩ, akĩmĩra ngoro yakwa thikĩrĩria, nĩ thĩ ũgũikara weterere Ngai ũkindĩirie. Koguo nĩekĩrire ngoro yake nĩamĩarĩirie ũhoro wa gũkindĩra. Koguo ngoro yake ndiarĩ na gĩkindĩro. Koguo nĩ ta ũrĩa tũthiaga kũrĩ ndagĩtarĩ akekĩra cindano ndawa agagũtheca ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. No taguo Daudi ekire ngoro yake akĩmĩra ngoro yakwa ikara haha. Kĩndũ kĩa mbere ngoro yakwa ũtarĩ nĩ gĩkindĩrio gĩa gweterera Ngai. Ndũkoragwo wa gweterera Ngai, wĩ mũndũ wa gũthiĩ, wĩ mũndũ wa gũtua matua na ihenya. No ngoro yakwa nĩ ngwenda kwambia ũmũthĩ ũkorwo mũndũ wa gweterera Ngai. No gũtungũkwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, no gũkorwo nĩ maũndũ ta macingimanĩte, tondũ nduma nĩ kũingĩra ĩraingĩra, ũtheri nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, hwainĩ nĩ kũingĩra kũraingĩra. Ngoro yaku yambie kũgĩa na spirit of doubt. Ngoro yaku yambie kũgĩa na gũthangania kũingĩ thĩinĩ wako. Wambie kwĩyũria atĩrĩrĩ, na tondũ Ngai nĩanjĩrĩire nĩakũndirikana, akũndirikana atĩa? Nduma nĩ kũingĩra ĩraingĩra, gũtirĩ kĩndũ nyendetie, hingũrire nduka kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, gũtirĩ mũndũ njũrĩtie nĩkĩ ũrendia, gũtirĩ mũndũ ũkĩte ona kaingĩra nduka-inĩ akarora, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ ndĩrona any kind of sign. Koguo ngoro yaku ikambia gũbanga ũrĩa ĩgũthiĩ kwĩyethera kuma kwĩ Ngai ingĩ. Ngoro yaku ikaibangĩra ũrĩa ũkuoya thimũ ũhũre ũhenanie. Ngoro yaku ikambia gũbanga ũrĩa ũkuoya thimũ ũtext maheni nĩguo at least wone kĩndũ
gĩa kũrĩa gĩa kũnyua kana gĩa kũhumba kana ha gũkoma through maeni. No Daudi akinyita ngoro yake akĩmĩũria ngoro yakwa ũmũthĩ nĩ weka ũguo, rũciũ geka kĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ wakĩhenania, rũciũ nĩ kĩngĩ nĩkĩ ũkeka. Ngoro yakwa niĩ nĩndĩrenda ũgĩe na gĩkindĩrio kĩa Ngai ũmwe. Na nĩkĩo ramera ngoro yakwa nĩ gũkindĩra ĩkindĩire gĩeterere o Ngai. Ĩgĩeterere o Ngai. Koguo amĩrire ngoro yakwa ikare haha. Either Ngai oke ndagoke ndũgathama, you'll stay there. Koguo tiga kũhe Ngai condition atĩ Ngai warega kũnjĩkĩra ona na niĩ ndigwĩka. Ngai warega ũnjĩkĩra nĩguo ngwĩkĩre. Ngai warega kũnjĩka niĩ ndingĩgwĩka. Ngai nĩmwĩra stop giving God condition. Ta ũra supervise Ngai, ta ũra rĩu ũramũhe direction ya the way will take. Ngoro ya Daudi akĩmera nĩ gũkindĩra ĩkindĩire ĩgĩeterera o Ngai. Koguo ĩgĩkindĩra na kĩndũ gĩkindĩrĩku nĩ kĩndũ gĩtindĩkĩtwo. Ni kitu imesukumwa ndio kitu ikwe imejikindira mzuri. So ni kitu unaishika unaisukuma vizuri. Ndirati kantu githi kumunya bosho gwitu Eldoret. Tadu bosho ni cio ugiaga gucikindira wega. No wicirie ni ukuite ikonia rigima na gutire kindu kuite. Koguo ni koragwo na system. Ukanyita ikonia mwena ona mwena uyu. Ugekira bosho. Ukoya mufuto waku nikyo kuguru gwaku nikyo twikira mifuto na gambuti ndio tugithi kumunya bosho. Unaanza kusindiria thĩinĩ wa ikonia nĩguo ikonia rĩkue mboco nyingĩ na mboco cikare wega, citigakorwo ikonia nĩrĩtinĩkĩte mwena rĩngĩ haha mwena, tondũ ũngĩaga gũkindĩra wega nĩ inabakingi na vitu zimejikatakata. Koguo Daudi huko nĩguo anyitire ngoro yake akaisindikia ndani ya Mungu, ailishika tu hivi akimitonyereria akimikindira ikigira hari Ngai. Koguo ngoro ya Daudi ndiendaga kuingira. Ngoro ya Daudi yendaga tu guikara ha iguru ega compromise. Koguo Daudi akimenya niguo ngoro ino ndikangie na niguo ndikamione tondu yarera haga iguru ria mai no ndiriona ngoro ino na no iri kuria na juge rite ya mwisho juge ngoro iri ya muthugwiti, ngoro iri agakiri yendete. Koguo ngoro yakwa no iri ni control na niguo ndikanone wedi wa ngoro yakwa ndure nyonete wedi wa Ngai akinyita ngoro yake akaisindiki akimikindira hari o Ngai amioire. Koguo ngoro yake ni endaga guthi gutabataba na nja. Ngoro yake tiga kunjira tere ni temaka pastor dimenyaga ngithi kwago na kwaraguri. Mundu ni kunyita nyitaga ngoro yake akamikindira hari Ngai. Mundu ni kumio ya mioyaga akamikindira. Koguo yatura haha iguru nikyo wehagia nikyo ukoaga ugokira o rucine o hwaini o mathaa mothe nikuo yoyagwo igakindirwo hari Jehova. Koguo ngoro ndiendaga gutonya no wathie na mbere kumikindira, wathie na mbere kumikindira niguo iguthie tonyete hari Ngai ati igikindira hari Ngai ieterere Ngai. Ndamikindire kou ieterere kou atoria uhingagira nguku na cigaikara kou cieterere nguku ciu cigwetagira either urehe irio kana ndukarehe nguku icio citi otherwise tondu ni wacihingira thiini wa nyumba. Koguo ngoro nguku icio ziezi buruka zitoke nje zikae ndani hiyo nyumba either ziletwe chakula ama zikae hivyo. Uguo niguo Daudi amikire akioya ngoro yake akimikindira ikare hari Jehova. Either Ngai oke kana ndagoke no ngoro yake hari Ngai akimigako. Koguo nikuoya yoyagwo ukamikindira. Ngoro rimwe ni kinyaga rucini gakwira we nawe ni wagiriire muno nduiye, we nawe ni wagiriire muno ndurumane, we nawe ni wagiriire muno nduike, we nawe ni wikire muno nduike. Ngoro gu ni gwiraga mundu ngoro itekindire hari Jehova ndungihota uikara muturire uyu, ndungihota gukenia Ngai uguturukenagia andu na ngoro yaku na meciria mako. No ko ni urenda gukenia Ngai ni ngoro yoyagwo igakindirio hari Jehova igieterere Ngai ko ati honokio wakwa
umaga na kuri we. Koguo ndarakindira ngoro yake ate kumenya the source of salvation niki. Otoria tumwitire rucini twamwira ati reke mituganire iyo yaku itukinyirire. Koguo twirire Ngai mitugire yaku kana mituganire yaku eri utuganaga nayo o muthenya ni tuganaga na muoyo, ni tuganaga na utonga, ni tuganaga na irathimo cia mithemba yothe, ni tuganaga tondu ni augaga araga metha akwaragira metha mbere ya thu ciaku. Ucio no tugi akaingira thiini wa muturire waku agakuoya agagutua wa kurianira na nene. Ori tumwirire kireko tutuge no tugi ucio no atwira no your source. Daudi ati honokio wakwa umaga na kuri we. Honokio wakwa umaga na kuri we. Kwi aria moi mbeca ciao nicio cimahonokagia, kwi aria moi, and that's why they know the source of their living. It's their job, it's their work. The source haria muoyo wao umaga, hari uhonokio wao umaga. Tondu kuhonokio ni gutharwo kuma kugwatini, ni guthario umogwe ndakuhonokia. Koguo andu moi mbeca ciao nicio cimahonokagia. Kwi aria moi uthaka wao niguo uhonokagia. Kwi aria moigite maundu maingi nimo mamahonokagia. Angi moi ni micii yao. No muthenya wa mothe hwaini wa mothe Daudi akimenya ona e muthamaki, ona ina fedha na dhahabu, eno tonga wothe wa bururi ucio athamakagira, akimenya uhonokio wakwa nduri wauma thiini wa indo-ini. Uhonokio wakwa, I cannot define my salvation ati nakuja kutoka kwa mali zangu. Nataka ku-explain ati uhonokio wakwa umete thiini wa indo ciakwa. Asa thiini wa uthamaki uria ndungataga. Asa ati uhonokio wakwa umaga hari we, ni we. Haria ndirakindira ngoro yakwa hau ni uhonokio wakwa ri. Tondu mundu akindagira ngoro yake hari uhonokio wake ri. Mundu amenya uhonokio wake wi kuri athuri, kuu ni kwa kindagira uhonokio wake. Mundu amenya uhonokio wake kuragwo kuri atumia, kuu ni kwa kindagira. Amenya uhonokio wake kuri kuragwo kuri ago na araguri, wamenya ukoragwo kuri magongona manduire, kuu ni kwa guthi gukindira ngoro yake na ndungimuruta mundu ucio etikiti uguo. The same thing, uhonokio wako umagako. Tondu haria source ya uhonokio waku yumaga hau niho ngoro yaku iri. Tondu unginjira ngoro yaku iri Jehova no honokio waku indo-ini ciaku sha. Ona maandiko maratwira haria ngoro ya mundu iri, that is where his riches are. Haria ngoro yaku iri hau niho utonga waku ukoragwo. He mundu ungihutia ngari yake akuguthe akumanie, tondu utonga wake ngoro yake indo-ini icio ngari-ini yo. Bwana tukuzwe. Maandiko makauga thiini wa verse 2, nowe wiki ndumba yakwa ya ihiga na nowe uhonokio wakwa. Niacokera rita ria keri uhoro wa uhonokio ati nowe wiki ndumba yakwa ya ihiga. Ndumba ngwicire ni nyumba, si ndio reverend? Ndumba ni nyumba. Ati niwe ndumba yakwa ya ihiga. Koguo ndumba ya ihiga iho no na ihiga warora mwakuria tungienda kana mwako uria tungienda uthi haraihu muno makiria, tutiakaga na ndoro, twakaga na ihiga. Riu nyumba tumiakaga na ihiga. Tondu turenda thie kwi ona turona buroti ici ciakitwo ndehe ngina 5th 7th floor 8th floor icio ciothe ngina 21 tuigua 24 ta igana rimwe ria kendo ciakitwo na ihiga. Koguo Daudi akimenya niguo nyumba ino yakwa ithi iguru muno ni ihiga kwetha. Na ni tunaimbanga nimejificha kwenye mwamba
mwamba usiotingizika, nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotingizika. Ati unasikia ati nowe wiki nduba yakwa ya ihiga. Koguo muona ihiga ye nie mwenyo norio hana. Koguo Daudi niarutete gometatea nierutete, alikuwa amejiondoa akera ndu kiria giothe murona ndina kio uria hana muthenya wothe ni ndumba yako ya higa, ni Jesu Kristo, ni higa rigwitwo Jesu Kristo. Koguo Daudi alikuwa amejiprint kanua gake, alikuwa amejiprint Jesus Christ. Mundu muri hey Daudi mauhana atia mauthakarite ni Jesu Kristo. Daudi uhotaga atia guthi athamaki moka kumuhoya kirira, uhotaga guthietia bara na ugatoria akamira tini ona tita ni Jesu Kristo. Tondu nia mutuire ndumba ya ihiga, nia mutuire gikaro giake, nia mutuire nie ariugaga thiini wa kanua gake, ni ariugaga thiini wa meciria make, ni atuire gutire hingo agaikara haraya na Jesu Kristo. Ndari egana, ndari ehura githori, awa ni ndumba yakwa eiga. Koguo Daudi ndari ona wira wake umufirite, akauga hii kazi imenifail sana, hata sitaka kuona hii imenifail sana. Tunasemanga imetufail na inatupe depression because twatuire indo icio ndumba cito cia ihiga, tulizinua zaidi ya Mungu, tulizisujudu zaidi ya Mungu. Na tondu ti ndumba ni kindu gia guthirai, nikio cimomokaga, nikio ciharagana, nigo cithiraga. Tondu ti ndumba ti kindu gia gutora, nikio ihona igikuguthana disappointment, ugakorwo mundu disappointed, ugakorwo mundu frustrated, mundu confused, utereriria gwika undu wothe, ugakorwo depressed, ukambia kunywa dawa cia pressure. Ni kindu wagituire ndumba yaku ya ihiga, na ndio inakupianga pressure. Tondu ndumba yaku ya ihiga yambia kumomoka, ugwika ki? Ugukoma, ukambia kuyuria ngukomako, nguriako, ngunyuako, ngwihumba ki? Riu ikambia kwenyenye. Na nikio Daudi oririe muthingi wa mundu muthingu ungienyenyeka, mundu muthingu ucio akiwe muthingi wake ni uriko, akiwe muthingi wake kiwa muthemba uriko, ikio cirahoa ukarigwo niko next. Tondu wamituire ndumba yaku ya ihiga, kiria wambararitie gukira Ngai kiikurukie kiharurukie. Ti wira utumaga wikare Nairobi, corona niratubundithirie. Ti school fees itumaga ciana citu cikare cukuru. Bwana tukuzwe, ni Ngai utumaga. Tondu ona wina wira ucio angikwiha ni uguo, ona wina maratathi macio angirekereria spirit ya rejection thini wako ni uguo. Ungegeria kwigarura ureme. Maandiko magathi na mbere guthi ni guturikiririe. Na nowe uhonokio wakwa, nowe riagiro riakwa riake iraya na iguru, ndingĩenyenyeka muno. Thikiriria ati nowe riagiro riakwa riagiro riakwa riake iraya na iguru ni stepping. Riagiro ni stepping ama no wina ya githungu atwire irauga atia riagiro ni ki?
Oh. Ndio tunaimbange ile jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, jina lingine sina, nitamkapo jina hilo, jina lingine sina. Oh, ndio nimeelewa. Ati nilio nowe riagiro riakwa riake iraya na igoro. Kwa ni ngome yake ambayo iko juu zaidi, imejengwa juu zaidi. Ati kutingizika siwezi tingizika. Kwa nioe ona ruhuho rugiuka, makobe magioka, matigina. Kwa ameweka faith yake, ameweka trust yake kwa kitu ile anajua hata nini ama nini haiwezi tingizika. Nile tunasemanga alikuwa amewekeza mali yake yote katika hiyo kazi. Alikuwa ameweka kila kitu. Darani na kitu kĩngĩaretigĩirie wĩra ũcio ahorererie mbeca ciake ciothe wĩra-inĩ ũcio. Koguo nĩ aramenyaga gũngĩkĩka na kĩ wĩra ũcio ndũngĩgwa, no ũrĩmũcokeria faida. Ũguo nĩguo Daudi ekĩte. Ati alikuwa amejua, ametenga na anajua kuje nini ama nini, ndingĩenyenyeka ndĩ thĩinĩ wa rĩangĩro rĩrĩ rĩa kĩraya. Nĩ amenyaga gũkĩ kĩhuhũkanio kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩtingĩgũithia, riuke marurume ma mũthemba ũrĩkũ rĩtingĩgũithia, riuke ngwa na heni cia mũthemba ũrĩkũ rĩtingĩgũithia. Nawe hwainĩ ũyũ ũmothe trust yaku, faith yaku, ũhonokio wako ũcigĩte ha? Rĩangĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ? No rĩangĩro rĩaku? Angĩ moĩ tũmĩhianano, mahĩndĩ ma ngũrwe magathi makahanda mĩgũnda-inĩ kona ciothe. Angĩ moĩ nĩ maguta ma ngũrwe. Angĩ moĩ mũndũ ena tũndũ twake atuĩte rĩangĩro rĩake. Ati aya ona mathiko ũrogi ũcio ndũngĩtonyana gwakwa ngĩhandĩte mahĩndĩ ma ngũrwe. Rĩu koguo hwainĩ wa ũmothe wĩyũrie rĩangĩro rĩakwa rĩ no nduĩte, no hũrage, no ndirikanaga wa mbere. Ndokĩra rũcinĩ no ũkoragwo meciria-inĩ makwa, ngĩthiĩ gũkoma no ũkoragwo meciria-inĩ makwa, mathaa mothe no ũkoragwo meciria-inĩ makwa, ngĩkũrĩa othe njĩkaga no ũkoragwo meciria-inĩ makwa. Mũthenya ũcio maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, number 3, nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũra mũharũkagĩra mũndũ atĩ mũmũrage inyuothe tarĩ rũthingo rwerereku kana ta rũirigo rũrĩa rwendete kũmomoka. Bwana tukuzwe. Number 4 nĩ gũtũrekereria hamwe maciranagĩra no getha mamũikanie mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra, kanũarĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragĩkana. Mũthenya ũcio ati nĩ wĩigua thĩinĩ wa verse 3 na 4, hingo igana atĩa mũgũtũra agĩra mũndũ atĩ mũmũrage inyuothe. Nĩ mũndũ Daudi na nĩkĩo amwĩtire ndĩrathe. Na tũgĩthoma ũhoro wa Daudi inaku-expandia sana, kĩaria thĩinĩ wa Thaburi inaku-expandia sana, tondũ nĩũrona ũrĩa ciana ciake ciamwĩkire. Ũmwe akĩnyita sister yake, ũcio ũngĩ marakara makĩmũingĩra akiũraga ũrĩa ũngĩ, Ahithofeli akĩmũgarũrũka agĩkinya handũ
agika maundu matari mega. Sheba wa Bikiri akimugaruruka, Amasa akimugaruruka. Koguo Daudi niaciirĩirwo ko nĩ mwe mũndũ wathugundagĩrwo kũragwo ũtukũ na mũthenya. Warora jani yake na Saul yari nditũ mũno, jani yari na maithori maingĩ mũno thĩinĩ wake. No Saul akoria Daudi akoria atĩrĩrĩ, nĩ hingo igana atĩa mũgũtũra mũharũkagĩra mũndũ atĩ mũmũrage inyuothe? Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahĩ agicoka kigongona-inĩ gucokia ngatho ari na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei. Na nikĩo ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-inĩ kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gucokia ngatho guthathagia Ngai na kuruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na bario. Nindakena ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhe nigetha tukorwo tukirianira kiugo kia Jehova Ngai mutura muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matutungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thĩinĩ wothe. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilus TV rĩkoragwo ĩrĩ live wetukĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rachel Wakuria na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ manene. Hallelujah. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Umona rũthingo nĩ rũragwa o tũrĩa tũngĩona monaga mũndũ arũgamĩte, monaga mũndũ ehandĩte wega, matiendaga kuona kĩgongona kĩhandĩte, matiendaga maigua mararakĩtwo, mokaga ihenya tarĩ rũthingo rwerereku moka kũrũmomora kana kũrũnyitĩrĩra, tarĩ wĩ mũndũ ũragwa moka gũkũnyitĩrĩra, na thaa icio nĩ gũkũnina marakũnina, kana tarĩ rũthingo rũirigo rũrĩa rwendete kũmomoka. Ati uguo niguo matarie. No Daudi akamera atĩrĩ atĩ maciranagira no getha mamuikanie mamuthengie onene-inĩ wake. Matiendaga kĩndũ kĩngĩ. They are hungry and thirsty. Handũ harĩa wĩikarĩte. Hĩndĩ ĩrĩa maroka tarĩ rũthingo rwererekeru. They are thirsty and hungry. Gwĩraga atĩrĩrĩ, andũ makenagio when the crown ĩ thĩinĩ wa kĩongo gĩako. Hĩndĩ ĩrĩa crown ĩ haha huwa inavutia watu wengi sana, inavutia mpaka marafiki na maadui.
inavutianga watoto, watu wazima, wazee, wanawake. When the crown iko hapa, no wicirie ni kwendo wendetwo muno ni atumia. Ati ni ndiwira ni andike kuria niki atumia manjuragia. Ngoka tukonjuri ni ati ni thia kuria atumia. Ni crown. Maenda kuitanio na thumbi. Iyo crown dar izapa kwa kichwa. Iyo crown ile uko nayo. Atokoga ni ndio niki arume manjuragia. Ni hetoka kata makadiki umagina hari to itaugeiro. Ni crown. Gutire ngui ethugonaga ihinde ritari na nyama. Si ni ukweli? Ndinginogia na umbo inafuatanga hivi nini harufu ya nyama, haifuatangi harufu ya sukuma ya nyama. Gutire andu mangikuma thutha without nothing. Andu makumaga thutha tando you have something inside you. Kogo Daudi akiuga ate mashiragia mamwikanie mamuthengie unene-ini wake. They are looking for that crown. They are hungry and thirsty for the crown. Nothing else. Ni crown ni wanataka. Mona crown oku kanuni gako. Na ndio nakwanga be careful when people are clapping for you, because the same people that are clapping for you, the same people mako pick mako maria makugire oh riu newe no makoya mahiga magikutha. The same people aria makoina magira kuthera ndiwe riu gutiri ungi uhana tawe no makauga riu ni abo, riu ni keke ni abo. They are in need and they are thirsty of that crown. Kogo hindi ria uraikaikio ni andu, hindi ria andu maragwiciriria maundu matari mega, hindi ria andu marakurira na thi, tiga kwa kanoni ngoro, tiga ukorwo urarakitwo. Menya their target is one thing, my crown. Na niguo crown ino ndikagwe thi, ndukarugame. For you to protect your crown, ndukarugame. Tando ingigirira kindu tha ici haha ugo no kiriugwa, no nyitiri ugo no kirigwa, tando ni ndugamite. No ingida ko maintain nyamu ino, reke de maintain magoro makwa methi. So if you want to maintain the crown that is in on your head, go on your knees. Dukana ume maruine mako, matikana guthengia. Ugutura ogua Ngai akakuguoreria uria maundu matari. Athiete aicirite ni athiete muno, ni anyitete boss waku. Riu ni gukubutithia rakubutithia. Ona mathiete nake magathi kuria magithi, ona ehothete ngina kautha mwiri wake niguo futo wira agakora the crown is still there on your head. Ni wafuto wira but the crown is still on your head. Ni waigato wira but the crown is still on your head. Ni waikio ja but the crown is still on your head. That is what matters a lot. Ni uwate muno weherete kundu gatiga crown yaku. Crown itagwo tena Gikuyu. Ndudaiviza ajeri witu. Thobe, ni thobe. Ni thobe, si ndio? Thobe. Kana tigwo Naftari. Ni thobe. Koguo andu mafatairio ni thobe yako. Ni ugwati muno ungitiga thobe yako ko. Tondu ni magutherema kwetukira thobe yako. Tondu marakuhatikaga niguo maikarire giti kiu. Matigire giti uma na thobe yako. Tondu wina thobe, you are still the queen, you are still the king. Giti nikio weheria, but wina thobe, you are still the queen, you are still the king. Gona ni 11:43. Turugameni gutuhoe. Kanuari orongo niguo makenagira. Kanuari ni marathimanaga nako na ngoro thiinie no kugeka maregeka maragekana
ate gukurathima ni makorathimaga na kanua no ngoro-ini woi ndathimo muno ndungata ya Ngai woi kanua gagakurathima ganua gagakuhaka mata magagikurathima no ngoro-ini ni kukugeka aragugeka. That is what matters. Roraga mundu tondu ni rarathima ni kuma ngoro-ini yake tondu kanua no gakuhe no urathimo ndarekererie kirathimo no ngoro-ini ni gukugeka. Koguo to maundu mothe ubatie kuga amen amen asa ukarora ni kirathimo kia muthemba uriko tondu no akurathime no ni gukugeka aragukeka. Ukarigungania kindathimire ngitura ndathimitwo ni pastor wakwa niki gitanginyagira kurekereria ni akurekagiriria kirathimo na kanua no ngoro-ini ndakoragwo akirekereria kirathimo ni migeko akoragwo akirekereria thiini wako migeko ni akoragwo akirekereria. Koguo urauga amen na kiri ura receive ni migeko ti kirathimo ni migeko uguthirikia ukunyururia ni urauga amen I receive uturaga receive migeko na nikio miturire yaku kana muthiire yaku kana muikarire waku ngina mawira maku mahana migeko migeko ugiciria ni kurathimo rarathimo ni Monica no kuma ngoro-ini ya Monica kiria ararekereria ni migeko iragai oko kirathimo giki kiumanite kana kiumite ngoro-ini yake I have received it oko ni migeko ndamihundura na kuria muthani agocwo. Koguo ni ihinda ria kurugama niguo tukorwo tukiingira ihinda-ini ria kuhoya hwaini uyu womothe ukiraga Ngai ndirikana njiguira tha rucini ruru rwega hwaini uyu mwega tondu ni uni wanjariria thiini wa Thaburi 62 ni ngukindiria ngoro yakwa ni kuoya nguo ya ngoro yakwa ndimikindire hari Ngai yetereire thiini wa Ngai tija Daudi ni kumikindira amikindire ndetereire ngoro ya Daudi ndietereire ija wa kiugo kia Ngai asa ngoro ya Daudi ndietereire ija wa uhoro wa Ngai sha ngoro ya Daudi ndietereire munioro-ini uguo ati njeteire Mwathani aca yari thiini wa Mwathani amikindirite kaingira na thiini wa Mwathani. Koguo rucini hwaini uyu mwega rugama kindiria ngoro yaku rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja yeah.
pamoja na wewe. Naomba mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe mahali hapa sikutaka ili heshimiwe. Heri nikutema shaka sawa sawa na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Kutema shaka sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe. Nasema heri kutema sawa sawa na wewe. Hilo ndio ombi letu jioni wa leo Mfalme, ati mlangoni mwa mbinguni ndio tunataka tupatane na wewe, na that's why twiririria kushemania otu na magerio maria wacemanirie namo fata tu twigeria mucio wa matwene. Na nikio hwaini wa umuthi tuoya ngoro citu otoria Daudi oire ngoro yake akimitindĩkĩria ĩgĩkinderio harĩ we. Koguo ngoro ya Daudi ndiagwetagĩrĩra ĩnja waku, yagwetagĩra thĩinĩ waku. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũtũraga tugaga nĩ twetereire Jehova, ati ngoro yakwa yetereire ta ũrĩa Daudi yetereire Jehova, na tũgwetagĩrĩra twĩ nja waku. Tũtirĩ tuoya ngoro citũ tũgacikinderia, tũtirĩ tuoya ngoro citũ tunazisindikiza ndani yako Mfalme, tũtirĩ twacitonyia thĩinĩ wako. Na nĩkĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuoya ngoro citũ na meciria maitũ twaciĩkĩra harĩ we, twacitonyia harĩ we mũthamaki ũthamaki. Tũgũgweterera twĩ thĩinĩ, tũtigweterera twĩ nja, tũtigũcuhĩrĩra rĩngĩ, tũragweterera twĩ thĩinĩ waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatiga maũndũ mothe, twaruta ngoro citũ kuma kũrĩ yago, twaciruta kũrĩ ngoro citũ kũrĩ ciothe cihatĩte, twaciruta ngoro citũ kuma kũrĩ ũmaraya ũhatĩte, twaruta ngoro citũ kuma kũrĩ maũndũ moru marĩa twĩkaga, kũrĩa ngoro citũ ciothe tũcihandĩte nĩ twacimunya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twacihanda na kũrĩ we, twacikĩria roho wa gũkindĩra harĩ we, ikinderie ietereire o we Ngai Jesũ. Toko twĩyũragia nĩkĩ ũtatũcokagĩria mahoya, kaĩ ithuĩ tũhoyaga tũrorete nako, kumbe ngoro citũ cigwetagĩrĩra cinja wako. No kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kuma mathaa maya ũguo watwarĩria, nĩ gũcioya twacioya ngoro citũ twacikindĩra ikindĩre igwetereire o Ngai. Ngoro citarĩ na gĩthagathago, ngoro citarakwĩrorera, citaragũtarĩra mathaa, ngoro citarona ta ũikarĩte mũno, no nĩ ngoro ngindĩru cigweterere. Ti ngoro iria cina gũthangania, ti ngoro iria cirorania na korie no hoyaga Ngai wa ma, ti ngoro ta icio. Ti ngoro iria cirakũrorera mahinda na mathaa, ti ngoro iria cirakũrorera niĩ ndahonokire rĩ na ndũrĩ wandathima, ti ngoro iria cirakũrorera ndutĩte maita maigana na ndũrĩ ũrandathima, ti ngoro iria cirarora nĩ maita maigana thia kĩgongona-inĩ na ndũndathimĩte. Ti ngoro ta icio. Ithuĩ twenda gũkũhandĩra ngoro iria ngindĩru, tũtikana gũtarĩre nĩ maita maigana tũrutĩte,
Tutikana gutarire ni maita maigana tuka nyumba-ini yaku. Tutikana gutarire ni ihinda rimaigana atia tukuhoete. Tutikana gutarire ni indo cigana tuimite. Tutikana gutarire awa. No ni ngoro ngindiru ngina hindi ria ugakinya. He ngoro citu gwikindira ukindiru wa gugweterera muthamaki wa thamaki. Ngoro cia gukwirorera mathaa tutiracienda. Ngoro cia gutinda turoraga kai Ngai witu ndataroka. Ngoro cia kugia na mathangania. Tugathi kwirorera tugathi kumathia Ngai ke tuteithie ciere. Hindi ria Israeli mari na ngoro ino ya wagi wa ukindiri. Hindi ria Musa batire kirima igoro. Matigo na ndungata yaku egwitwo Haroni. Nimonire Musa ni ikara muno. Tando matiari na ngoro ciaku, ngoro cio citiari ngindiru hari we. Makiona Musa tando matiagucagia kiria kirathi na mbere muci wa matu-ini. Makiona ta Musa ikarite muno, ta Musa akuete, ta Musa tagacoka. Tando ngoro citiakindirite hari we. Koguo ngoro yaga gukindira hari we, ndimenyaga kiria ureka thiini wa thi wa kiroho. Ngoro ciaga gwikindira hari we, nikio tuthiaga kwi ngai cia mbari na cia Dagoni. Oria ciana cia Israeli ciekire. Ngoro cio ciaga gwikindira hari we, ciaga gugweterera, niho ciambararirie ngai ya muhianano. Niguo ciacongithirie ngai cia Dagoni. Nicikiambia kumuthathaiya. Ngai tuteithie. Tuteithie gaturumuriri. Tuteithie. Ngoro citu cikindire hari we. Sara ngoro yake ndiari ngindiru hari we. Na nikio ethire Hagai maciare na Ifurahimu. Tando ngoro yake ndiakindirite hari we. Ndeithia. Ndeithia. Yusufu ngoro yake yari ngindiru hari we. Na nikio aragweterera ona thiini wa prison, thiini wa cell. Ndarathangania agwetereire tando ngoro yake yari ngindiru hari we. Ni amenyaga ndungimutiganiria, ni amenyaga ndungimuconora, ni amenyaga gutire mundu wothe wetagirira Ngai amuconoraga. Ni amenyaga ati nderi ya mwisho Ngai wake no ari thamaka, Ngai wake no ari onekana. Tando ni akindirite hari we. Ngai tuteithie. Kwaga ukindiru nigo turekora moko-ini ma nabii mathara. Kwaga ukindiru wikindira hari we nigo turekora kuri magongona matagireire. Kwaga gwikindira hari we nikio turekora tukiruta magongona matagireire. Kwaga ukindiru hari we nikio tutarayua thithi gwika maundu maria mothe tungieka. No ni ndahoya hwaini wa mothe, he ngoro yakwa reke ikindire hari we. Reke ngoro citu tuoya ngoro citu. Kumbe nikio the rest Anastasia Karanja akoneire ngoro ikindire hari we. Tando ani amenyaga yekindira agutura gwetagirira. Gutire ingo agathangania. Ngai tuteithie. Ngoro citu wikindira hari we. Tuteithie awa. Tuteithie gaturumuriri. Gutire Johana tawe. Wetu niwe uhonokio witu kuria umaga. Tuthu uhonokio witu ndumaga kundu kungi. Uhonokio witu ndumaga kuri mbeca. Indo. Uhonokio witu ndumaga kuri makari, nduhonoku maga kuri andu. Uhonokio witu umaga kuri we. Uhonokio witu nduri moko-ini ma mundu. Koguo gutire mundu ungikundiria uhonokio witu. Gutire mundu ungiuraga uhonokio witu. Gutire mundu ungiuraga kioneki gitu. Gutire mundu ungiuraga cioneki citu. Gutire mundu ungihukia kioneki gitu. Tando tie kioneki gitu giatiumire moko-ini make. Kioneki gitu kiumire moko-ini mako. Tuteithie hawa gugwitikia na gukumenyerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. O wetu we wiki niwe ndũmba yakwa ya ihiga na nĩwe ũhonokio witũ. We niwe we wiki, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ndirugamĩtio na mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa kana ciana ciakwa kana wĩra wakwa kana ũtungata wakwa. We wiki niwe ndũmba yakwa ya ihiga.
ona ndirugamĩtie ngina indo ciakwa, ona bengi ciakwa ndicirugamĩtie ti cituĩke ndũmba yakwa ya ihiga. Niwe wiki, niwe ndũmba yakwa ya ihiga. You alone God. Wewe wiki, wewe niwe ndũmba yakwa ya ihiga. Sikufananishi, sikulinganishi na kitu kingine chochote. Wewe niwe ndũmba yakwa ya ihiga. Nidagutia, nidakwambararia. Owe riagiro riakwa riake iraya na igũrũ ndingĩenyenyeka. Nĩ njũĩ harĩa arangĩte ndingĩenyenyeka. Ona rũhuho rũngĩũka rũnene rũtingĩnyenyia. Ona makũmbĩ mangĩũka manene matingĩnyenyia. Tondũ we nĩwe riagiro riakwa riake iraya na igũrũ. Thengiũ Gatũrũmo rĩrĩ. Nĩndagũtĩĩa na Thengiũ Gatũrũmo rĩrĩ. Tũteithie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thiani hamwe na ithuĩ. Cera hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. O rĩrĩ cihandĩte thinacara ndagĩka ĩmwe. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwa. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci na rĩrĩ irogucokerera. Aria matũrathimire tũgĩciria nĩ gũtũrathima maratũrathima, no nĩ mĩgeko maikagia thĩinĩ witũ. Mĩgeko yothe ĩrĩa twaugaga amen na tũtiramenya nĩ mĩgeko, mĩrutũrũre harĩ thĩinĩ witũ, mĩeherie thĩinĩ witũ. Aria mokire magĩtũrathima na nĩmĩ, no ngoro-inĩ ciao nĩ gũtũgeka matũgekaga. Mĩgeko ĩyo ĩromahũndũkĩra tondũ ithuĩ tũtiamenyaga, ithuĩ twĩciragia nĩ gũtũrathima maratũrathima. Kĩrathimo ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere ĩmwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩĩ agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3 eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46 tũnyitanire na Bishop John Gĩthire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. You're chilling out with DJ Kevi, the Deck for Deck.